Ohoro gitau goko gwa Kameme Tv gaikihoka ugikire mwega kuria guothe ugikirire kengunyite ogeni ningeto no ngari wa Kamau tugikire na wagaki wa muthoni twambiririe county-ini ya Kiambu na ando kana aikari a matura matiganite thini wa gicigo kia mbunge kia Ruiru mari na gitumi gia gukenera thutha wa marima ma mai kwenjo mwena ucio undu no ukorwo kimateithia na njira nene kuria ni makoretwo makigomirwo ni thina wa mai toria mwandiki witu wa Ithira wa Kiharara tutariria. Ni tafarira ya weji wa marima ma mai gicigo-ini kia mbunge kia Ruiru, tafarira iria tanyitwo kuguna muingi wa matura ma Mwiki, Matopeni, thukuru wa muthingi wa Kahawa Wendani, undu umwe na itura ria Mwihoko, undu uria ucungiriirie muingi wa matura maya kugia na mwihoko wa kuhumuka mathina maria makoretwo namo ma mai. Tafarira ino iria iratwarithio na mbere ni kambuni ya mai ya Athi yukite thutha wa gicigo kiu gukura na njira nene undu uria ucungiriirie andu aingi guthamira mwena ucio. And so far we have done up to 165 meters deep, that is below ground level. We struck several aquifers, meaning we struck several water layers at 40 meters, at 81 meters and at 125 meters. Which cumulatively is estimated to yield about 30,000 liters per hour. Kuringana na muikariri giti wa thukuru wa muthingi wa Kahawa Wendani Kevin Mwilu ni aratariria mitangiko iria makoretwo makigerera itanyini ria gwetha mai undu uria ucungiriirie nginyagia muingi wa mwena ucio guthii hathara ya kugura mai oro muthenya. Saa hii tuko na zaidi ya watoto 600 na tuna project kuwa na wengi zaidi mwaka ujao. Hapo awali tumekuwa tukitegemea maji ambayo ni ya council, na hapa wasani ongea hapa mahali tuko Kahawa Wendani population ni kubwa sana. Yale maji ya council hayezi yakatosheleza needs ya watu wa kijiji na hapa shule. Sasa ulikuwa unapata mara nyingi inabidi tutoe pesa tununue maji ndio tuweze kusaidia shule. Tondu ni tukoretwo na thina wa mai muno tu supply wa mai ni Nairobi Water, no tukaheo na rationing. Tuheagwo mai Saturday Sunday na magacoka makahigwo, so the entire week tutikoona na mai. Koguo undu uyu woka gwikika thiini wa Wendani ni turacokia ngatho muno. Akiaria hindi ya guthurima tafarira ino mubunge wa Ruiru Simon King'ara oigite wona tafarira no yarikirira ni kuguna aikari 490 igana rimwe ria 20. Mai maya ni maria marima kuria Jakaranda nigetha maingire itura ria guku Cukari na Wendani na Ruiru Town na Gatong'ora na Mwiki. No miberethi iyo igigekirwo ni kuria kahinda o toria mukiwi tondu ni hindi damu irathondekwo kuria Jakaranda na no tweteire mai mange maima kuria Karimeno na Karimeno no mwe no guthondekwo irathondekwo. Koguo turona no wega kwamba gwetha mai ma ziada, mai maria mangiteithiriria wakamuithia miberethi iria ya kudumu ikirwo. Handu-ini ha Kameme TV getwo Ithira wa Kihara. Thegi wa Ithira reketo ikarioro county-ini ya Kiambu na mbeu njithi kuma icigo itiganite thini wa county ino ni meyumiritie na gukirira governor wa county ino James Nyorogo kumakiuga ni akoretwo akihingiriria maundu megi uthii wa na mbere. Ihinda-ini riu ni moritie thirikari ya county ya Kiambu eyumirie na itaririe uria ikoretwo ikihuthira kigina kiria kiunganagio county-ini iyo. Wanjiru wa Foro na riboti ino makiria. Ni mbeu njithi kuma icigo-ini cia ubunge 12 cia kaunti ya Kiambu aria ne gikundi gia Kiambu Youth for Change. Mbeu njithi ya maugite governor wa kaunti ya Kiambu ni akoretwo akihingiriria uthii wa na mbere kaunti-ini ino makiuga igoti riria ikaria Kiambu maretio makenda kwambiriria mawira makiria mbeu njithi ni rio rirahingiriria ingi kwambiriria mawira mao. Project iria cia funded World Bank nicio tuona huko ma social media magipost no ugacoka gataratiriri andu akinyothi ithu ta yuthi twajia kanyothi ni turariha taxi ugithi gwaka kanyamu kanino konega kiosk no nginya uririha no rukarigwo te bia icio tuteithagia atia indo icio niki matwikagira nacio tondu maundu maratindika maundu maria matari mao tondu ithuĩ ni turutaga igoti ri mbeca citu cia igoti cithiaga ku tondu twaigua maendeleo ni marekwo kuri gabarabara
nĩ mũrakiona ibango ciĩkĩrĩtwo na cikambĩkwo kũu igũrũ, cikerwo nĩ cia World Bank, cikerwo nĩ cia Gained International, anga cikerwo nĩ cia foundation ĩrĩkũ. Mbeũ njĩthĩ aya ningĩ nĩ maugĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu nĩ ĩkoretwo ĩkĩmomora ibanda iria mũingĩ wa kaunti ĩno ũkoretwo ũkĩmathĩra ũboco wao wa o mũthenya na gũcũngĩrĩria andũ aingĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra. Kuma kũrĩa kuma kauma kaunti ĩngĩ agoka agathondekera andũ aitũ a thoko handũ mangĩrutagĩra biathara ciao, naguo ũtongoria wa kaunti ũgatũmana ũgoka ũkomora thoko icio, mũndũ akaumana kau agathondeka akathii agathimba marima handũ barabara ĩthũkĩte. Ũtongoria wa kaunti ũgoka ũkamwĩra cha ndũgathondeke marima macio, nĩ ithuĩ tũbataire gũthondeka. Ithuĩ nĩ tũĩ na nĩ tũiguaga, na Gĩkũyũ nĩ augire mũndũ ũmwe ndehagĩrĩrwo njĩra. Nĩ ngũigua tha mũno na ngona na ngaiguĩra ayuthi tha mũno angĩkorwo andũ arĩa twacagũrie mathi magatũrũire na matũteithie nĩo marahũra maũndũ marĩa tũthiĩte tũkarie na andũ magatũrehera matũgune. Ũndũ ũcio nĩ ũhoro mũru mũno, na maũndũ marĩa nginya tũrona magĩtindĩka nĩ maũndũ matarĩ mao. Rĩu mbeũ njĩthĩ aya nĩ morĩte thirikari ya kaunti ya Kiambu kuonania mathabu ma ũrĩa makoretwo makĩhũthĩra kĩgĩna gĩa kaunti ĩno. Maendeleo marĩa mokĩte Kiambu nĩ maingĩ mũno na mau nĩmo tũrenda. Ithuĩ tũtirenda maũndũ maingĩ. Tuone mũyuthi mwenzangu wa kuma Rari, kuma Thika East nginya Kabete, atĩ mũyuthi ũcio nĩ ateithĩka na nĩona kĩndũ angĩhota kwĩyahĩra auge gĩkĩ nĩkĩo gĩakwa. Oho nĩ morĩtie thirikari ya kaunti gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra mũingĩ ihinda-inĩ rĩa COVID-19 na kũmateithĩrĩria na indo cia kwĩthaitĩra kumana na kunyitwo ni mũrimũ ũyũ. Tulisikia kwamba kuna mask zitapewa watu. Ni watu wangapi Kiambu wamepewa mask? Saa hii ni wakati wa kila mtu, kila kiongozi ambaye amechaguliwa Kiambu ajitokeze asaidie, kwa sababu watu wengi wenye wanaishi Nairobi wanakaa Kiambu. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Foro. Tũgĩtigana na icio cia Kiambu, reke tũtambũrũke nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a, na atongoria matiganĩte no mathiĩte na mbere gũikia rĩtana rĩrĩ ndereti ĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna makaunti-inĩ ũthiĩte na mbere gũtumũra warĩ mwarĩ kũndũ gũtiganĩte. Na kwa ihinda rĩrĩ ngũgũtambũrũkia nginyagia kaunti-inĩ ya Murang'a kũrĩa mwandĩki witũ wa Mbui wa Mwangi agĩkĩrĩ cemba nĩgetha agĩtũtarĩrie meri matatũ megiĩ maine na ndeto ĩno, kuona nĩ gũkoretwo na magwani matiganĩte. Twĩkĩigua amwe ya gathoria maũndũ megiĩ maya ma mĩaraho na ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma kaunti ya Murang'a nĩ kaunti ya iria na ũkĩ, na gũkũ tũrakorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ megiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri. Ũngĩrora ica ikuhĩ nĩ gũkoretwo na ndereti hiũ mũno kũrĩa bunge ya Senate kũrĩa makoretwo makĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ ũgai wa kĩgĩna gĩa bũrũri, kuona atĩ kaunti imwe iria iratuĩka atĩ itikoragwo na ũingĩ wa andũ nĩ ikoretwo ikiamũkĩra mbeca kũrũga kaunti iria ikoretwo na ũingĩ wa andũ, na gũgakĩgĩa na ndereti ĩrĩa tũmĩte senators magĩkorwo magĩcokanĩria, na ndereti ĩyo ĩrauga atĩrĩrĩ, kũrĩa kũrĩ na andũ aingĩ nĩkuo gũbatiĩ gũkorwo gũkĩgaĩrwo kĩgĩna kĩrĩa kĩnene kĩa mbeca, no ti kũrĩa kwĩragwo atĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge kĩrĩa kĩarie kana nĩ kaunti ĩrĩa njarie. Ndĩrenda tũnyitanĩre na Gĩthweri njiguaga tũkĩmeta mchanganuzi, kana nĩ andũ arĩa makoragwo na ũgĩ mũnene mũno wa kwaria maũndũ matiganĩte haha na harĩa. Mũthũngũ ametire analyst, etagwo Ndũng'ũ wa Gacane, mũthuri wa kũrĩa Kabiti, mũthuri mũgĩ mũno. Ũka haha Ndũng'ũ wa Gacane, gũkũ nĩ gwa Kameme TV, tũtarĩria atĩrĩrĩ, ndereti ĩno ya ũgai wa kĩgĩna kũrĩa seneti-rĩ ũramĩona atĩa? Na tondũ we wĩ mũndũ mũgĩ na wĩ mwandĩki wa mohoro wa nandĩka-rĩ, ona kaunti ya Murang'a mbeca iria ĩraheo na kaunti iria ingĩ na ũhoro ũcio ũrĩrĩkĩrĩra atĩa mũico wa ũhoro? Wa mbere nĩ wega, njĩtagwo Ndũng'ũ wa Gacane, toguo wa gweta, na nĩ thengi nĩ gũkĩona ndĩ mũgĩ, ndũĩ gwĩtuĩka ndĩenjaga igoti. Na harĩ ndereti ĩno ya nyamũ ĩno mchakato tũrawĩta na Gĩthweri na Gĩthũngũ ũretwo the third generation sharing revenue formula, nĩ ihinda rĩa gatatũ rĩa kuoya mbeca ici. Kwarĩ na first na second, na rĩu tũrĩ ihinda rĩa gatatũ. Na ihinda rĩa kerĩ mbeca ciragayagwo na kĩndũ gĩtagwo land, ĩrarĩ factor, nĩyo maroraga factor ya gũthima mbeca. Koguo o ũrĩa kaunti ĩna mũgũnda mũnene noguo mbeca ĩraheo kaunti, noguo kaunti ĩyo ĩraheo mbeca nyingĩ. Na the biggest beneficiaries cia kaunti iria ikoretwo ikĩheo mbeca nyingĩ nĩ kaunti ta Tharaka Nithi, nĩ kaunti ta mũndũ ũgwĩtwo Marsabit, kũndũ ta gũtwo Wajir, kũndũ gũtwo Mandera. Kaunti icio ciothe ciũkaga hamwe ciĩtagwo the Northern Frontier Counties, na cikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna
Tariu kwa muhiano makoretwo makiamukira in one financial year ciringi bilioni 12 hindi yo county ya Murang'a tondu ndiri na mugunda munene land gugu twina andu ingi no tutiri na mugunda munene koguo ithu tukamukira 6 billion no thutha wa kumukira 6 billion aria makiamukira 12 billion riu ningi heki na kingi gatiba gigitagwo equalization fund watuka kuria ri maendeleo mao ni manini muno ta guku koguo makaheo mbeca nyingi ingi riu ihinda riragikinya kamiti ya mutumia etagwo Kirangani Jane ya Commission on Revenue Allocation marauga atiriri rita riri turore factor imwe ta population oria kwina andu ingi ukaheo indo nyingi tondu one oria kwina andu ingi toguo andu marakirora ingi toguo ndawa iragibatarikana nyingi riu mararehe mujadala ucio wa kiru gwitwo population as a factor ya guthima mbeca no ndu ucio rakirehe moki muno andu ta mundu gwitwo Professor Kithure Kindiki na chairman wa Northern Frontier Counties witagwo Aliroba maratongoria ndo marauga no mujakato nyamu yo ndikahetukio na hanini tondu ithu ni tugutunyo mbeca no abu yugirora mbeca ire turatunywo ni ndeto yothe ri tariu ona mbeca ire megutunyo bilioni ta 2 ciongererwo Murang'a koguo na tukiheo tukuhe 8 billion na maheo 10 billion bado magokome na mbeca nyingi riu tukauga atiriri ucio ni uhinga kwina uhinga munene muno kuri senators account icio ingi tondu senators aitu hindira second generation formula hitukire matianegenire ni manyitirwo baru riu tondu ihinda ni ikinyu ria county cia Mount Kenya citeithikiri marehe thina niki haya county mubango ucio ni wajuria kiuri kia Murang'a tuguteithikana mbeca ta cigana Murang'a tukuongerwo bilioni 1 county Tanjire mekongerwo milioni 800 Mount Kenya region tukuongerwo 3.1 billion na ndu ucio ni guteithia muno hari maendeleo tondu tariu guku Murang'a kwina ni uregwa nyamureto ICU center ni yakitwo hena cancer center ni irako stalemate nyambe nguruto ni gukwena kindu gito constitutional crisis to the moment I correct senate ndiri raiguithania mbeca na hau ni ngwenda umenye muno tondu senate ndiri raiguithania mbeca cikuheanwo mbeca gutiri mbeca cikuheanwo tondu one second generation formula ndingihuthika it is now null and void tondu mbeca cigayo kuringana na mutaratara uri hitukitio ni kindu gitagwo CRA ugacoka approve ni senate riu tondu gutiri riu project iria main ta kindu gito construction of ICU center cancer center kundu gito Kirwara county ingi cia Nyeri project icio the menacio county icio ni ikurugamia maendeleo na niguo turuga atiriri senators matige uhinga na mundu gwito atongoria a ciama iria cina andu ingi muno Jubilee coalition itongoretwo ni President Uhuru Kenyatta na ODM itongoretwo ni mundu gwito Raila Odinga tondu nio mena andu ingi muno senate mahuipu andu wa mauge this project this proposal must pass network implemented. Thank you. Ni wega muno Ndungu na ngwiciria no athikiriria uria Ndungu aratariria uhoro ucio aratariria ginya tarari kuria bunge ya senate ungithikiriria ena uge muingi muno na agutariria ginya gagikwira ginya kuria Garissa mbeca iria monaga agatariria uhoro wa guku Murang'a na muno makiria atiriri ni hathara iriku ingioneka thiini wa county iria ikoragwo na andu aingi na mbeca itiraigana na akakiuga ginya senators makire no hinga na kumera tigai uhinga itikirai mutue cira na kihoto ni tondu riria inyui mwavataraga kunyitirirwo ni senators ara maumite gitaro giki ni mamunyitiriire na utangikorwo wina kiuria handu-ini ha muhuri mbica witu Alfred Maina wakiigwa kamuhwa ngunyera niguo ngururirie na nguthererie tondu gaka ni kanyako uhoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Wambui Mwangi wa Wokabi. Thegi muno makiria kanyaka ndeto kuma kuria gwa kaunti-ini ya Murang'a na hata Kiriganja iyo ni riboti iragithii na mbere gwikunjura oroka horanto gwithii na mbere gwikimurika na njira ndikiru tugitigana na icio reke tuhiuke bururi-ini turigaine wa Tanzania no ria wari president wa bururi wa Tanzania Benjamin Mkapa ni ahurukire ikukia Mkapa akianirirwo ni president wa bururi wa Tanzania John Pombe Magufuli akiuga ahurukire thutha wa ndwari ya ihinda guku ningi akianira thiko mugwanja cia kumucakaya mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta ni umwe wari macakaite Mkapa na njira nene akimugathiriria ta mutongoria jamba na mwendi thayo Mkapa ahurukire rino ukuru wa miaka 80 na umwe gutura ririkanagwo guku bururi-ini kumana na wiruteri wake hari guteithiriria gwetha thayo thutha wa ngui iria ciatumukire mwaka-ini wa 2007. Mzee Benjamin William Mkapa, rais wa awamu ya 3, amefariki.
kwenye hospitali Dar es Salaam ambako alikuwa amelazwa. Niwaombe wa Tanzania tulipokee hili, na tumepata msiba mkubwa, na tuendelee kumwombea mzee wetu Rais mstaafu Benjamin William Mkapa ambaye ametangulia mbele ya haki. Taarifa zingine zitaendelea kutolewa, lakini mzee Mkapa hatunaye tena. Twegithie na mbere gwikihoera andu othe a bururi ucio wa Tanzania maikorwo magikigia na thayo. Twegithie na mbere riu tucokeririe guku bururi-ini na muingi wa Mwariki aria migunda yao eriga kwaraha mai kuma iria-ini ria Naikuru ni mathiete na mbere guteta guku makiuga gutiri uteithio na umwe mamukirite ona thengia wa indo nyingi cio gukorwo ithukangitio. Reke riu tuhiuke nginyagia kaunti-ini ya Naikuru kuria mwandiki witu wa Ng'ombe wa Maina agikini getha agitutaririe maingi mege na ndeto ino. Wa Ng'ombe geithika muno makiria kaunti ya Naikuru kwerwo atia kama una ugu warike gutemera mwirori wa Kameme TV turi itura ria Mwariki na guku ni hakuhi tu na iria kana runyanjara rwa Nyamuru wa Naikuru na kuria mai marikitie kuma kana makorwo makiuma na gukorwo makiingira migunda-ini ya andu kwa muhuri wa kwambica no kwage kunio na njira tu ya naihenya uria maundu mahana. Ino yari micii ya andu yari migunda ikaragwo ni andu no ukirora micii ni rikitie gukorwo ikiingirirwo ni mai na kuria thaici gutingiikarika na iguru wa gukorwo ati ni makorwo magithamio ni mai ni makorwo muthia ukigia na kindu gigwitwo thamaki na iria makoretwo magitega iri ta njira imwe ya kwiyethera uboco wa oro muthenya ona makinya kuona gia kuria no ihinda-ini riri kuri na ndugamano itura-ini riri muingi kuria urikitie kurio ni honge cia ugitiri na makinya muno wathani wa matura makorwo makieheria kana makorwo makieheria boat na itutaru turia makoretwo makihuthira hari utegi wa thamaki. Itumi tutiui njitikiria ngoro nginyitanira no umwe wa muikari thiini wa itura riria akorwo akindemera hihi niki kirathi na mbere na ni itumi riku marikitie kuheo cia gukorwo makiehera kana gutigana na mihango ya utegi mwena uyu ukianjiriria na riko. Amaritwa njitagwo David Kahoro na turia maria makoretwo ni thina wa mai maya maumite Lake Nakuru no ke tungenda kwenda guteithika muno makiria kana kuturorwo na njira ya muthemba ucio ni thirikari itonyerere ndeto ino nigetha twaranirie ithui hamwe nao na hamwe na thirikari nigetha turore undu uria tungika tukona solution ya gutura. Undu ucio niguo ungikorwo wa bata muno makiria. Uhoro wa kwionera uboco wa o muthenya hena indo ciumite kuria cikoma iria-ini gatonya na guko migunda-ini itu ta thamaki na thamaki ici tondu ni tugeretie kwaria county government tuhe irio na maundu maria mangi tukamandikira tutionete irio na Red Cross na kuria kungi indi mundu ni undu wa ngaragu ri ni aroya thamaki ageka ati akirugira na akaria na tutionete mundu no mwe kwite iguru thamaki iyo kana undu wa muthemba wothe gutiri na kesi ino imwe iguku thibitari ya mundu wonete thina oguo ri ni twitikirio turie thamaki nigetha tuhote gwiteithia. Murerirwo gitumi niki gia gukorwo muno muki ithuĩ tukoretwo twĩrĩtwo twehere nĩ boat cikoretwo ci kũndũ gũkũ nĩ cicierwo ciehere ciume thĩinĩ wa itũra rĩrĩ no ithuĩ ta ikari nĩ tũgũrĩte boat ĩmwe kana igĩrĩ citũ no makĩretie ũhoro na gũtega thamaki nĩ tondũ ndũngĩhota kũruta mũrango waku maĩ-inĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kana kũruta ihiga rĩaku nĩ cia gũkua indo citũ nĩgetha ikahota kũruta indo thĩinĩ wa maĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩhota gũthiĩ kũu magũrũ mũrakinywo nĩ maĩ kana ũgathirĩra maĩ-inĩ na mũciĩ waku wĩ thĩinĩ wa maĩ. Yes. Mukoretwo mugikara kuhitugitiria kuma muthamio ni mai mworire mukoretwo mugikara ku kuma twathamio ni mai tukoretwo tuikarite tuhetwo cikaro ni andu a wendi mwega angi magekomborera nyumba na aria makomborete nyumba ni angi ni ingate ihinda riri ni tondu matina wa guikara angi maraikara ibanda-ini kana angi magacario haria mundu angihota kwigithia tonde na mbia. Thank you. Mwiroreri wa Kameme TV na mundu ugutwo ngari wa kama ugu niguo mundu maikaire mwana wa Naikuru ya ithwiro na kuria muingi urakiuria thirikari ikorwo ikiaraniria na ene migunda aria marikite gukihutio ni muihuro uyu wa mai no rikitie kuna kuma iria-ini ria Naikuru kana runyanjara-ini rwa Naikuru makiuria tu gukorwo na kiiguano nigetha makorwo makimenya kuria megukorwo magithamira ko ni guthamirio mamenye kuria megukorwo magithamirio na ko ni guikara makorwo makimenya uria megukorwo magiikara. Riboti tugukorwo tukirumanira nayo na makiria muno gukuhariria mathaini macio mangi ma hwaini niguo kurehera na
njire ithiranite no ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ũndũ wa mahinda na mathaa ngoro ngĩgũcokia mũno rĩngĩ wa studio andũ nĩ hamwe wa kwambisha mũndũ gũtoki gotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe wa Maina kũrĩ we nĩ Ngari wa Kamau. Thengiũ mũno makĩria wa ng'ombe wa Maina nĩ gũtũhũngĩra riboti yo kuma kaunti-inĩ ya Naikuru no togwa gĩtarĩria tũkorwo twĩkũharĩria riboti nginyanĩru thĩinĩ wa mohoro maitũ. Reke tũikare oro kaunti-inĩ ya Naikuru na mũtumia ũmwe nĩ akaire thirikari mũteithĩrĩirie kĩwatho thutha wa mũthuri wake kwendia nyũmba o ũndũ ũmwe na mũgũnda wao. Kũrerĩkana mũndũrũme ũyũ nĩ arĩkĩtie kũhikia mũtumia ũngĩ ũrĩa tũratarĩrio nĩ mwandĩki witũ Mũringi wa Ngure. Ukirora ũguo waya kuona tarĩ ngũtũko irĩ na mũtumia ũyũ ona kana hihi wĩciria arĩ na thĩna wa meciria no aca. Mũtumia ũyũ atuthurĩte gĩcanjama gĩkĩ nĩ ruo rũrĩa arĩ naruo thutha wa kũheo marũa ma gũthama kũrĩa etaga mũciĩ kwa ihinda rĩa mĩaka ĩtanyihĩire 20. Tumeishi kutokea 1999 mpaka 2010, lakini sasa amerudi akatujengea hapa akametuacha hapa. Sasa inafika wakati tena anataka tuhame. Millicent Akinyi nĩ nyina wa ciana inya na nĩ mũikari wa Naikuru akiuga mũthuri wake kwa ihinda rĩa mĩaka 21 nĩ amũtiganĩirie thutha wa kũhikia mũtumia ũngĩ na agĩcoka akĩendia icunjĩ cia mĩgũnda iria magũrĩte hamwe na kũmũtiga we na ciana ciake itarĩ na gwa gũikara o tiga nyũmba ĩno ĩrĩa rĩu nayo atũngĩtio marũa ma kũmũria thame gũkĩrĩkana nĩ ĩgũrĩtwo. Sasa mimi nataka nisaidiwe angalau nibaki tu kwa hii nyumba na angalau alete watoto chakula, watoto wakule. The children need a place to stay and the law protects it under the Children's Act. She doesn't have to move out of it because she has been told to vacate. Augete kwa ihinda rĩa mĩaka 4 ndariona mwana wake wa kairĩtu akiuga kairwo nĩ mũthuriwe na akĩgirio kũmuona na rĩu akĩũria kĩhoto kĩrũmĩrĩrio kuona ndarĩ na thayũ wa ngoro rĩrĩa atekuona mwana wake wa mũirĩtu. Sasa nauliza aje hata naweza pewa ruhusa hata angalau nionanga hata mtoto wangu angalau hata aende kuona tu na macho na arudi hata kwa baba yake kani ngumu. She has to report the matter first at the Children's Department so that they can advise and try to see how she can access that child. Igũrũ rĩa macio augĩte ona thengia wa mũthuriwe gũkorwo na ũhoti wa kũmũteithia we na ciana ciake ndakoretwo agĩtũma ũteithio wothe akiuga acũngagĩrĩrio kũruta wĩra wa ciĩbarũa nĩguo aigĩrĩre thani ya irio metha-inĩ. Naye mama anaenda kibarua ya kuosha manguo, ufagia, kuosha macho, anarudi analisha watoto wake. Mase Makini nĩ mwarĩ wa Akinyi akiuga kuma rĩrĩa ekire kĩgeranio gĩa KCSE mwaka-inĩ wa 2016 ndarĩ atwarwo thukuru na rĩu akoretwo agĩteithania na nyina kũruta wĩra wa ciĩbarũa na rĩ mahote gũteithia ciana iria nini. Alikataa kunipeleka shule akisema ati nimeanguka, so ananipatia punishment. So mimi nilikuwa nauliza hata kama hataki kunipeleka shule anipatia haki yangu kwa sababu anafaa nishike mkono. Buya Millicent gĩtĩkwo nĩ gĩkundi gĩtarĩ gĩa gĩthirikari gĩa kũrũĩrĩra ihoto cia atumia kaunti-inĩ ya Naikuru kĩrĩa kiugĩte nĩ megũtigĩrĩra kĩhoto nĩ kĩoneka, makiuga mũthuri ũcio ndathingatĩte ihoto cia ciana ta ũrĩa kwendekanĩte nĩ watho. Hata mtu akaamua kuoa bibi mwingine asineglect ama asiache familia yake ya kwanza, aweze kutimiza majukumu yake ambayo inapaswa. Daisy Mose ni wakiri rungu rwa gĩkundi kĩa wakiri mashinani akiuga Millicent arĩ na kĩhoto gĩa kwĩgwatĩra indo cia mũthuriwe kũringana na watho wa mohiki. The fact that she contributed to the purchase and the development of that property even though she did not do it directly through maybe financial contribution. Gũkĩrĩ ũguo gĩkundi kĩu kiugĩte gĩtirahurũka nginyagia kĩhoto kĩa Millicent na ciana ciake kĩonekane. Na mama akishinda akitafuta chakula akiokota chakula, kwa nini hawa watoto wateseke? Kwa nini mama huyu ateseke? Ngĩribotera Kameme TV njĩtagwo Mũringi wa Ngure. Thutha wa riboti ĩyo ya Mũringi wa Ngure, mũroreri wa Kameme TV nĩ twekĩraga turumo mohoro maitũ gĩtaũ na tũgũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ gwĩtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ ngetwo Ngari wa Kamau ndigekiuma nyika tuma na wagaki wa mũthoni gĩa na mĩaraho mĩega no ririkane ũrĩ mũndũ wa bata.